Kamuine producer wako gwitwo Shiro wa Kiambo na ikarakiaranagia na inyu nigetha akamuhurira inyu othe mwana nyandikira nkendira kwira wanyandikira na ngoni inbox kana wanyandikira ha ni enda ukakoina ukandika ritwa ria band yaku na namba yaku ya thimu mundu ri ungihurirwo nigetha muhuriro mubango tondu muri ingi na inyu othe muri na twamwenda inyu othe umuthe nimenya wakana tukwa tugerie thibitari muri twadikoro mamurimo wa njira ya irio iria geraga kana digestive system na twina dagitari Kairo Daitha ni tuthomithia maundu maingi muno negutwira we no korothia ya thibitari ugathondekwo murimu uri utari guo kihenio ni karonda kada na ringi ti karonda kada ringi ni murimu munene kana ni murimu munini maundu macio mothe mutugutukorora muthenya wa muthi gikorwo na kiuria o giothe kigie uhoro ucio wa uri irio ciingira mwiri nginya cigikaima uthiaga na kana ni uthinagio ni nda gothe fair ona gwika atia ona kugurirwo maundu macio mothe muturarĩria muthenya wa muthi twina ndagĩtarĩ urikite ukinya gũkũ thĩinĩ wa studio tumunyitie ũgeni ndagĩtarĩ wĩ mwega Ni kwega muno Mr. Gideji. Yes. Mzuri. Uhoro waku? Ni mwega. Nikenete ni gukinya guku muthi. Karibu sana. Niguo tukiarie na andu aria makuye gukorwo mathikirire makiona TV uhoro wa mirimu ya gweta. Ire koretwo githini andu muno tondu nao nio meingi. Na tukiambiriria kukiaria uhoro wa mirimu no turaria uhoro wa mirimu ya wa migweta ya njira ya irio tondu ndekire mirimu meingi ni gukwikuri mirimu ya tumia no tio. Turakorwo tukiaria uhoro wa mirimu ya digestive system kuria irio ithiaga jigathio na kuria kioro kigeraga koguo rucini rwa muthi tukorwo tukiaria mirimu yo ikona irio nda warie na kamera eno na kamera eno haha yo rubudure mucine gukuona wega na nigetha ugike ati no tutamba kuingirira wira ri kwanyu kwaja ni kuhihi ndagitari witu mucine kuria gatundu nos kuria itura iniri tagwo gakowe kuria tana kinya mutitu kuno mwagia go ni njogu kuni ciagiaga andu tene no mutitu mitine ate matimiro njogu ikiura no itigiaga andu ni cengatirwo ni andu matema mitira gutagirirwo niguo uhoro wa kuria ri mundu ni agirire kuria irio cikamuthukira mundu agirwo ni kuria irio ndaitari ndwaru agirwo ni kuria irio agakena muno akaigua ciathie nda akahuna wega agathie mihango-ini yake no rumirimu no turenda kuwetwo muthi ithiaga gathukia nda ati kurenda gwikira irio utirenda gwikirwo irio ni kurwaru ukaigua ri ndwara irio ndani ya ihurire riera ni ibire wana uthefe igacoka ikongereka kinya hota kuria igwe na kiro ndurathi nikiumire athuraigwa guthi kioro gathi guikara hau na gitirikira matondu kuria kiro kigera na kuni kuhinganire ru ni mirimo mingi tukura tukweto rucini rwo muthi ni tsana bako de tobato tumenyeria sigiraga atia mundu aria cikaga ati nigetha tuke mirimo iria riu yukaga mundu irio igerete njirere yagirire ciagire guingira nda atia kana kiginya cigikauma irio Niji kule na kabisha gaka irio cia twamiri ikuruka mumero igacoka igadie dade ilie ino ne oda twamiri ithia igatage kanini atia kanini no ndo wake ni elastic tamuhira wale nyingi gake yaba uri muno ke yaba na tuwega wale cio kahaiga githio igagithio wega na ni twobirwo na redi muja tutime iguaga wale irio cienda thini ndani rauta wira wanyo ni undu wa time ire yagiririe igakorwo cithite na igacirute gaikuruka no maraini ciagithio ku maraini igagithio mwiri-ini thutha-ini kioro ni kiri ukagithondekwo giuke guku maria manene na kioro redi mwiri yagirire tirika kioro wega uria kwagirire rita rimwe kana meri muthenya ri mundu no agithi kioro no ru mirimu tukugweta ni wethia igathukia redi mwini ya digestion ikaraga kuruta wira ende kaiba onega itura wale irio ri nigetha mwiri wa mbeo ekire urenda kioteithie ri utigithukanagiria hakiri urenda na kiri utarenda Riu githia jagio ukunda guku ciamba cia thio igacoka igatinde ku hakuhi ciothe ikaumanda guku utikorwo igi separate cio manda guciothe ciathi guku maraini ma manini iria njega ciothe igathi mwiri iria mwiri utekwenda igatigwo igakingira haha mara maria manene ni mo riu ndo iria itekwenda cirathie na mbere gutindekwo kinya kirutwo nginya ikauma haya riu hindira mundu arite irio anandari na gathina agirire aria irio cigaikara ta thiko cigana kana mathaa maigana agira irio ndai njega kwaje irio cikaraga ndata mathaa matatu mana igukora ciumite ndayo gothe na igaikuruka kaigwa ni wanjia kuhuta na hindi ciathi guku mwiri-ini ni gwikara thiku imwe ikana igire niguo mwiri nacio thio gucirio irenda koguo ile twari o muthi
ciumenda ithigo kumara ini mara manini mwere rute weiri ikwenda niguo kioro ucio kegiuga kiumira wega koguo urire waria igikoko ni uthie kioro ndathi kuigirikana ithatu koguo na heirio mundu ariaga igaikara gukira iria ingi ni dukire kuire imwe citheagwo kahora ungithirie tunyama wega ukunda uguthio kahora niko mundu aria kanyama kaigu muthenya ndari muhuthu kinya hwaini kundu karathi ukahora wahota ukiria ataka mucerei igagithio haraka ukinya mathaa meri ni uhutire tondu karagithie haraka riu hindira mundu araigwa ibete ndari ni mara maimba kanenda rimwe kwi mirimu imbaga nda yothe no yambagia nda wahota mirimu ira mwingi tukugweta wale irio nda handu hande thia ukorwo ndani ndwaru rire guthia igaikara handa ihinda riria riraihukira ciagiriirwo ukorwo ciumite na cirio nda imwe uria ikara nda na cirio ukorwo ciumite no irathio igathii kirutaga riera riu ndekorwo ibita ta baruni guku uguo na nikio murwaru wake ukorwo iguite ahuhitire na ndio tunini arire na hudire na hindi uria ciikara muno uria ahuhita no gwe atura uria ahuhita no igweta igutahika tondu ni iregire guthii no ikiumire na hindi ona igikara muno no akigweta otagutha fea no ikare thino cio maha uke gukumara maria manene nakuo rithi muyure akio kioro ni kiagira guku handu hagitindiko kiume mahinda maria magireirwo githire kahora hindi omuni uranathi kioro ikara kuto ni kiumire riu mirimu yothe no tukwenda kumigweta kamira turikie program yenu niguo nigocoka ha herege henda hindi ratagwo tekwenda kuria ri niki ikoragwo gina thina na ringindura uragwa ndaibite no ndiri na kindu gia kuria niki gikoragwo gikue ni riera kana niki niwe niyo ndagweta niki uria kiga kiu andu aingi maroko makauga ndire tire tunini ni hunire ona muthenya ucio ndirigwa kuria kindu kana mundu murwaru ndai andu amuci maracire ni ri bararega macimuringiriria macimuhura makamubira tuirio twa muthemba ungi makiramenya kuria arenda gwikira irio gutirenda irio tondu turia turarekirire ira tutira thio turi okuo ndai yurie gas ni jihuru riu handa arenda gwikira irio na tiri space atiri ha gwikira gas igitiriera ile tigeta gutirika gas iyo riu gas iyo na gutire kwa kumira ikago uguo kuma tono magekiumere riu no menya uria mundu athia akereruka wereruka ndio ni nderageria gwiteithia riera rinyihanyihe tori yure ku riera rigerumira guku ri tondu ni yure guku ri yure kinya guku riu ndio withikioro githio ni athuri riu ni kiathuragia ringi ni yure guku ni aguthi handu ofisi kuyure andu araigwo guthuria na kuyure andu riu ringi akore no ubia tengere na hauja ringi ndangiuma na aikora na thina mwingi muno na kuigwa ndeke gamba uroria turia twega tondu mirimu ta ndindagira hiria system ithukire ri irio cioka guku ri na rithimu ni urire ri guku yure riera na system ni thukire inegani ma ko ba kinya mundu handu hari andu no morie kai da yaku hari kiumiririe na hindio da yake thukite muno riu twajiririe kumaru hari rugongo hari irio citaingirira nginya kumari mirimu iria common mirimu iria igiaga andu muno ni wiko mirimu njoka hanini rutha kiria gituma ona kitumite twambe twarie maundu ma momuthi kuma tene turirikane ati mundu agiturwo ni haha nda iguru haturahetagwo asas kana acidity karoda kada kana acidity au no maikia mukagira tondu he mirimu ni ngumigweta haha ai iria mingi muno na tikaroda kada irehaga ukaru haha na ni arwaru akwa matura mathondekagwo na kuma keroni karoda kada magathimo bacteria cietagwo H pylori na bacteria cito ni gucigweta cikoragwo nda ya andu kawaida matari arwaru riu murwaru aturwo ni haha na ni mirimu ingi ngugweta haha agathimo bacteria to H pylori ikoneka na hiyo ti murimu wake tondu bacteria koragwo andu kawaida akija mundu thenya ri pylori andu igita gicunje kia 70 kana 80 kwa igana ikoragwo kuo tuturaga nacio na nyingi tirundi ciikaga riu hega thomo gathomirwo handu hagateithia ndagitari niguo amenye mundu wina H pylori guthondekwo atia kana aria ingi matari mena H pylori mena ruo rwanda na matiguthondekwo H pylori au ni thina munene uri wana tuigira kwetio muthi tondu andu mena thina wa ndaci wanjuria ngugweta mirimu iyo othe marathondekwo karoda kada na H pylori na thina wa ndu konainie na H pylori na ti karoda kada kaijokere joge kiuria kiu ni mirimu iriku murimu uria na bemwe ni uci wa kurungurirwo na ni mwingi muno ona muroni akorwo akiuga ngithi kwenda gitari amwire wega thina waku ni uriku ni kuga hani haratura na ni nguragirwo murigane kurungurirwo ni uria aigua ha kihia
na gutura ni confuse gatondo ringi handu ni mumero wa kurunguriro no acid ire yumaga ndaya bataga ndeno yitu koragwo na acid ya kawaida no gukundishinaga guku ni kurutaga wira no ndiagiro ni kwambata ha iguru yambata guku ni gwitwo kurungurirwo rumu ni wituru ni ukigwa kirungurira kuhea kuheini acid yenda ndithukagia nda ni ya kawaida iteithagia digestion riu ithukaga yathi hari tagirirwo niguo kunigwa riu kirungurira riu hata guturia githuru mundu acira na murimu wa githuri kana kurungurira ku turauga na no igwa ni murimu very common muingi muno no naguo andu mena kirungurira mathondeka gutari okarora kanda na batu murimu ngitenda gutiga kugweta ona uyu ona nduriritwo kinya rugeno witu wa gikuyu tukwitwa IBS naguo niguo tukugwetete ni wekaga ni kunjurite turia na mundu wena murimu cina ni waingi makoragwo ihinda inene rimwe na rimwe maria turi tunini ikaibogo tukugeka hoita na igatura igacoka mundu ucio athie kioro gitirauma ni kiumire kana akaria turi tunini akaigwa gutengera kioro kuharwo kidogo rimwe ni njegere wiki acio ni waingi na mahitia mara manene turona thiku ici ni ati acio mena murimu ucio turauga wa IBS wa system ya digestion kuthuka othe mathondeka guturonda twada na mahitia tukugweta uria thondeka gucio uria ungi riu ingera kugweta tiga turonda twada no makaturirikane system ino ni kwagire cancer ona cancer dikiri nyingi muno ta mirimu turari ya IBS na kurungurirwo nona ni ukaganda kana guku kianda colon tira dema sai uhoro wa colon cancer riu thina ukaga atia mundu ina cancer na yada kana ya colon no araturwo ni datari okaronda riu no igwa ni wira wa madagitari guthikiriria murwaru mumenye ndadire igwa karuo kani kwenda guthumo ringi ndega colon karonda na andu mamenyaga atia ungithira mbere dagitari ndangikirugira gwina cancer no angithondeka ria mbere ria kiri ne murwaru uyu karia kiri gatatu ni kumenya uyu ni kwenda guthumwo kwa dagitari agathimwo iyo niyo main ni mirimu cancer turonda twada na riu gwa tukugite uhoro wa kurungurirwo na kinake karonda kada gokaga kaingi gakoragwo ha karonda kada ona ilo ni oda gokaga haria nderi ona biciro niyo niti hata rio cancer gokaga haha kana hari andu hothe hahanda na ntagutihio gakoga ti hatihitio no me itagutihio no cancer ni kitu kirakura ni growth ati ungithiukie kamera guku uri ugukora ki growth ki ugo wikurete na kamera ni kiundu urona ona akiona na kamera no arikania na kiona me ni cancer riu kiajiga kahora kikihana tari akarona kada yaigi kuraga ikaneneha kinya rege kiaje kurada kame guku no nigi ikaneneha muno wikoro rithiete kwajia kinya gutuma mundu one kenya kihejire ni arutire weight to ndarakiria yiri na ri kirarige kinyuaga hinya wa mwiri haya inayo colon nayo colon ni weno irio na cancer go colon cancer ni nyingi muno kwaje no githie urigithanie cancer ya nda na ya colon ni yo nyingi na colon ni nei nene guku guothe na nikuo kioro kigeraga kuonga nikuo cancer ciendete muno no ite ni andu meciragia na wati hindi ya wina kioro kiumite niguo cancer ya colon iroka muno ona tukana twakionio na mundu wina kioro kiega cancer no iriuka kogo mundu angiciria ati kioro giake ti kiuru ndaina thina no uka guthimwo kuna muhumu igwa andu matida makirwo uhoro wigie mirimu ya nda yakio ngenda ni muguri kugenda kunina na getha mundu akamenya ndarahenio kana ndarahenio ni marigitari muhuhu cio umwe ona no kiuria kiega muno tondu ningwenda ukahau bagucokera hau tutugithia na mbere kindu kia mbere nta muhuno ndete muhuo naguo ni mundu guturwo ni nda agathi kwa dagitari akamba guthimwo bacteria itagwo H pylori na ekoneka iko tondu ikiri andu kawaida na dagitari akoerera gatura muthondeka karonda kada na hyperori na ndari ucio ticio murimu wake mundu ucio auma na murimu wa IBS auma na murimu wa kurungurirwo auma na murimu ta wa cancer acio niyo ntagita muhuhu tondu niyo mena thina muingi muno maigoka gwitu mundu okaga ndamuthikiriria ngamuria kuria tuire akanganira kuria turagathiruka guthondekwo ono muigwire tha bishana hurwo biana tumira agithondeka okaronda kada na ndari yagia kinya twaria nake yake au kimaka miaka yothe H pylori ikoragwo ha riu H pylori ri no mwakademi gweta tundi igwetagwo thiku ici ta uribo nginya kode kuothe handu hayo ke teithia ndu igithukia
ni bacteria turaga mwire kunya tuobiro le tura ikara gukunda hamwe na bacteria nyingi turaga nda na guku maraini ila tata friendly data friendly yo nayo ona utuka ya bomuri ikioneka taru idwe tugeaga nayo twashi miaka 5 15 guku developing countries iri mapuri matari matongu miaka 15 ngithima andu the gicunji kia 80 hari igana the menayo ne turaga kuo wiko wigana uguo wigana we miaka 40 miaka 50 ngithi guthimo iro ina hiperori ituraga kuo kuma mwana na ndire ya gwika na maita maingi ndire ya gwika riu kaundu karia kanini gokire guthukia ni ati gagithomo akioneka ati andu anini muno mena hiperori no ikoro ihutanitie na asas karoda kada riu kuma hindi yo handu ha ndagitari ateithie murwaru aigwa ena kuturwo nida ona ndiko bagwishira kana muri muge kana wa ABS kana cancer ekwambira guthima hiperori no akira no makayoneka to iri okuo yakioneka ari murawa akero ino bacteria ri ino no ikurage bana haga cancer agibode kona dashi yokire siki box itago kit akira ge kit ro tairio no ndakahona tori murumu wake duma wa hiperori yuma kota kawaida iyo niyo muhure munene muhure gigita wakeri ni andu aigi akwa makoragwo na kioro kuma magacho kama kadi kudo andu no makama gidoreke tufesha makero andu maramaya ni mekwenda guthabio ikito koron currency uheyo dawa ni guo harwo na no dio hera mahya woneka gidera no uria tuo biro ni ati ugithio utherie guku walikia gutheria muthenya ucio ngigende gucokoria yo biro kaje kuyuria kioro gutoru kioro ku tigorwara niguo kio biro riu naguo tubira tondu no ngithio thambio the following day gucokoria ikiagireire unaigwa murwaru ni kabagithia thondeko murimu ucio rarehe kioro kuma na kaigenya na kioro kuma tari kwa kunywa mai niguo twira go ndui ungikorwo mundu gitokero ite ukagenia kiro onye mai maingi fiu na ri mafoga na indo icio nacio ti njuru no kuri andu akimakirora ru mundu atuthondekaga ati ono nginywe macio mai macio mothe na matunda mothe kiro no kiriuma tu acio no mwithina wa uria moka kurithi tondu he kindu githiite na mbere maraini makaria kuruta wira waku riu acio niyo twenda guthondeka muno tondu andu acio mai goka gwitu makoragwo magerete kunywa mai mana igwa ni kunywa mai maingi matunda maingi ni athiaga thoko akagura mothe akaria acio akaigwa kioro badu riu acio no memuri mwetu guthondeka haya ndikigituma mundu akaigwa kwenda gweka na nida kuhona nikuhona kana niki gikoragwo gikiru nanda acio ni arorwa kwa ingi mara bari uhoro atukwambiririe hindia ndawikiririo na koroti njega ndenda gwikirwo iro ni ndwaru ati handu haithio iraikara guku ore iraikara guku nda no irathio ikirutaga rera hindio ndaihurite uguo tambaruni hindio gweka gukagira hau wekani ati hindio tondu yure kuuri thiete gitindika ciga iri kuhanire nanda eka mugeta ko ndafura mukara gakuhihia gaikaraga riu twahihia gathiaga na thi uguo riu hindi ndaiyurite kuuri ona gati gwa guthini karatinda akihutio ni nda kuiba kwegetha ugoka riu moka makigethaga na nithuira ri tunini hindi onda wanjiro uguo ndekoragwo ibite riera riu no amenya ngithie hano uguo nitumenya tutatire kuhuthira tondu tutatire kuhuthira tito ekura nitwa gas ni gas no mbroni araigwa rio na gas no ru no igwo ngithimu hetu tatwa gas ndangihona tono mwako mu hetu tatwa tugutumanda yajirie kuruta wira wayo tondu gas yukire tondu ndirathia riu treatment iri uka muthode go kuriuka hindi mundu agwe hetu tatwa guthia riu andu moka gwakora ndagitari ajire ndina gas ona mbroni yo na gas ni amigua riu no igwa ndateithikaga haya ikiria taru kindu kingiranda mundu agire kwaja kunywa mai tha mbere ya kuria kana thutha kuria we mai no manyua hindi ciothe ona gutuka maita maingi hindi twakire irio ri ciathie nda mundu ni iguaga ni ukira kunywa mai na niko maita maingi ona mai mari hagu andu makiria mundu hota kunda tunini atanaria no arikia kula niguo ciendaga ukinywa mainga ingi mari ukuhota kunywa no ninge no kunywa mbere no wega no andu ingi matikira kunywa mbere mahota guthie makiyureda ule moni kuria na ringi mwenda kuria tu irio twega biu koguo kafoku kiria kunywa wakiria niguo irio cikione space ya uikara takejulia mundu akiria ka utambire gitari ni ndene ne haka ni mara
katambi gaka koneka uko kana mudo bete ogwo gutire guku iki ari yaga yuka guku shiga iri githiaga mwire-ini guku riu ndenu enge yothe ri igaihũrio maguta maguta makoro guku riu ndo ishiga ciothe cihaha ndari ithu gikunikitwo ni nyama cihaha kirwabu giothe na ria ya maguta nini na ngothi riu hindi irio riri nyingi ithiaga ciaga wa guthito mwiri ni ukirutira wira wacio ciathi mwiri-ini riu mwiri ukagwa uciga na ndu ndureka igathi ikigagwo guku kirwamba-ini giki ikaihura guku riu maguta maiyuraga guku ndaguothe no nguthiini gutire na uru thina ndikona thi ikoragwo na gukuja ndewa mikire iyo thire ya thei ciake ya wa guthito ni ukirire nyingi na ndurakenda kuruta wira cigagithi kuirio kuu kirwamba-ini riu ciigana kuga ti ungithio mundu atumena kahiu hanini ri ukorwo maguta maiyurite kutora buri ngithinyo ni Inooro ikiria cholesterol hekindo kingithukagia digestive system kuma hari rugo nginya kiria thukagia maguta macio no makatu mwita no mirimu imwe tuthondekaga maguta macio maingi hamwe wa ukiria muno kiga kiria mathia guikara kumwe tiguko nyama-ini rwambo-ini mathia guko kiga gitagwo ini rithiaga itago na uru maguta maingi hamagathi guko guikara kuo riu ria mbere wahura mbica ikunaini ria kuri na maguta no hindi matindo no iraruta wira koguo ndo ingimena gatami wo magithi guku ri ungithi hure mbica tuhuraga ri itagwo ultrasound undu wa mbere gutu ni ona itagwo na githungu fat liver ni kuona maguta me liver-ini meini na hindi ono riega ritina uru no magitura mungagirirwo no irio riega ndio ndwekaga maguta macio mangikara muno ni mathia magathukia liver hanini ati muico-ini ni kuonekete mirimu ira yongereka-ini thiku ici ni ati ni rathi kingiha guku andu ni mararia muno matiragithii mazoezi ni ati maguta macio mathie ini-ini maikaranga ni marathukia ini o uria mundu angithukio ini ni bacteria kana virus ya hepatitis koguo ni kaundu ona karathi tunyitete tumenyete ni kwenda kumenyerero muno rege ndagitari ndathoma maundu maingi muno no tacokeria mwiritu ritwo Janet Gatahi araiga atiriri njoro gitari ndagitari kana ciana cia 4 years ni rwaga H pylori na gikorwo niguo ri what is the treatment thiro korwo wa mucokeria no mucokerere no mucokerere ni kiuria kia thurukio ni ndindagiurio H pylori tauga igiaga twaciarwo koguo miake ene taturi ni ciambiririe kugia na igia kuma ku o tumai turia na gikugira tunyuaga twaciarwo hanini irio iria turiaga ri niguo bacteria ikoragwo na cio kanda ndio cireko koguo tau kana kauka ucio roria kiuria to Janet Gatahi Janet kana kaukia na H pylori ciekuona twana tuingi tuothe betwe natuo na ti cia guthondekwo to ti murimu tondu njirio ni kwi bacteria pylori thiini na ndikorwo maita maingi 95% ndio cikani kawaida ungithio thime mundu miaka 90 tuthimaga ri ena H pylori no yokire kana na ndire yamuhutia handu koguo kana takauka Janet kena H pylori ri ndagitari ni wira wake athia menye okorwo kana kauka ni karaturwo ni nda no ona H pylori akamihutio tuyo thina riu gokaga twana tungi twina H pylori ndagitari ni mariganirwo maratengerio H pylori dawa cia H pylori ni very strong dawa ihinya muno nyona kinya twana tukeheo dawa icio na ni kaundu gatari kego na hanini koguo Janet ndakageria guthwara kana gathondekwo H pylori kinya ndagitari amenye kana ni cira he thina wako ndirore Inooro ndiroria atiri kurungurirwo ni heartburn mundu ena ndari kana murituri thina tocio no ingihaga njitagwo estadungu start dukigiha muno na ndiraidi kumenya ugihaga ni ni tondu tugira ndaitu ya acid ya kawaida na tijuru utagira haha riu hindi wa kigia ndarehaga pressure guku pressure ne yaku ya ya tindika guku ri tiyo kiogagira acid kwambata guku tondu tugira reflux acid itagwate kurunguro ni acid guthi guku riu ni undu wa kugia ndetindikaga irehaga pressure guku kianda igatindika nda pressure imite na kugianda kinya acid ire tukuga kiambata gathi kuria tagireirwo koguo andu othe mena kirungurira magianda nikiongagirika murugo to Priscilla gwirega atiri ni mena murwaru wena colon cancer na njiririe kurimwo ni kuria ne India no murimu wa colon cancer mundu agirutwo marama icio kana ne thondeka colon cancer ne thondeka muno heru colon cancer mundu agirwo na thure cancer no niyo ibu ajekega yono tene ugiriwo ne cancer ni hindi yajiriria ri ne thure bica ne ndigite kundu kungiri aikorwo ita haha oguo ri marani manene muno maya geta haha oguo utini haha na haha utima mothe na cancer na thira handu ithiite ana atahona
ona tutumana thĩnjwo kĩrutwo gĩteo tumakundia tukimaforaga na mbica citũ mĩaka 10 nĩ yorire nĩ tahonire na mũndũ nĩekĩrwo mara ma mbũri ũguo kwĩragwo kana nĩ andũ mahenanagia macio nĩ andũ mahenanagia mbũri matingĩingĩra haha nĩ ma plastic nĩ kũrĩ ma plastic timono tondu riri tondu mara ma plastic no mara mani manene wiko na mũrimũ tinio haha ri mani maingĩ no na tukabogire hema haha ukorwo ni ukwenda no ngo kirwe mũrimũ urutwo mothe na ni very rare no rĩu mongithwo mũrimũ urutwo mara haha ri mangĩ ni maiganu rĩu ngiona mũrwaru agithiĩte kinya India ri ũru ni ucio mahitia ma kansa ciothe ndionekaga tondu yanjagia nini mũrwaru ithondekwa kiro ni H pylori ndio ni kansa ikura hĩndĩ ĩyo ĩronekire agithiĩ India ri ni nehire igithie kinya guku riyo gatuka ni too late na nikyo tukiuga ithuothe cancer cingioneka tene nikyo andu magithimagwo ni treatable curable niki mundu angigiriria niki mundu angika digestive system nigetha wigiririe mirimu te tahonagwo kiuria kumenyerera no hau ni kiuria kega no ni njira cingigiriria ona na nicio na ndumwe ni guthie ta guthimwo yonekete eroka tene tondu cancer no amenye bata fo gutire kwamenyekana yumaga ku indo iria igwetagwo nyingi ni tacio cia gutuma yongerereke no cancer kuria yumaga tutwamenye riu koguo maundu maria mundu angigiriria hanini guteithia ni tamacio okore mundu wa cancer guku ni gukigwetagwo horo wa ukiriaga wegega ukugo guturwa uriaga irio ta irio cigiragwo red meat iria tukiriaga nyama ici ndio icio tukiendete ti ati mundu akirwo ndakari itondu ingio nacio cikitu ciarehe ni tacio itaingiongerera hanini tareke goli atiriri uri andu marathi taru mundu amenya na kautambia njia gweka tizire yete mashita tizi kana gothie gym ri kana na gwika nyamu itagwo Aurora ri hendu igithukia nda ya thiini iyo ni hindi ngithondeka biu iyo muingio na gatathi ndimwira gathie kutene tondu guku thini ndirahutia kindu ni hindi ndirathondeka biu tondu hindi oreka tiz mazoezi gym oria tuonire ura exercise nyama ici guku na gym tondu nyama irutagirwo undu umwe ni nyitanite na mikiha na nerve oria thondeka ici no guthia ogi igitumaga ici rute wira wega na kuthini to ni nyitanu ko gateithagia muno na ukorwo na thina wada na nduraturwo ni handu ni tuhokeje uritu ucio no kiuria kiga muno mirimu to ngo uru wayo ri kana tondu we ukorwo na cancer hau kana karoda kada na ndu uraigwa ona hau niho thina ukagira tondu turoda tumwe kana cancer egiuka wabirie guturwo tuge tuiroho mwaka na ndira turaga no amenya tugithia thibitari wa gituro wo ndarathiaga riu thina ukagira hau na koguo tugaga ona kamurimo hara kega ni karia uguturwo kana kana rutone gutuma thibitari ketoda ona cia mbica cire cia mĩcenga turekie njirageria ndagĩtarĩ kana mundu ena thina wina nda mundu no ario ni mutwe ni undu wa uguo kana ni wega kunywa hindi iyo kunywa painkiller hindi iyo igwa nda ya kurithia mutwe no kiuria kio tondu ararwa ikingi mahana uguo nacio marario ni mutwe ni undu wa nda ni group ya kwera njitaga IBS aria makoragwo na reide kaimba na ndarathi kioro ni kiumire fiu ngoragwo na arwaru mare irio kioro na kiumia ndare yathi hindi yo kioro kiumire guku na ndarathi ri kinya mutwe ni uria gandu wa mwacio koguo na magatura makiheagwo ndacia mutwe hathi guthumwo mutwe na ndikiru kironeka na ndina winda koguo kunywa pedi kila tiuru ona utuka ndungigiteithika fiu no mwaka ugithondekwo nda yagire tondu kuo no rauma no kapenikira hindi ongera uiteithia hanini tukoru haya jetagwo Ali Hassan kuma Ali Hussein kuma kodo tsoga mango gatukoyo goko ngani kwanyure mango gatukoyo yetagwo Ali Hussein ndina kaheka miaka ina miaka iri na kena thina wa kumirwo muno ni kioro ndugigatare kana ndagitari kundeithia atia no 2 year old kumiri muno jugiro ndire miaka taru bakoragwo na kioro kuma andu agima na twana ro nao to witu nyingi ciaka mundu mugima kana kwa guthi kioro wecira ndagitari undu mwega uthii kuri ya ikwira thina uriku no ningio no githiara no tathiite maita maingi no moka mundu akeheo nda athi kioro na hindi ukamwira githimwo ri hatikiri nda mundu akeheo ndagitari wake cia guthi kioro na ni njui no moka korwo ni ahetwo tutaga githi kioro ngwici arori ati ni aheo wathi kioro aikara kioro iko maringi na hau niho ngugaga ati akeheo nda cia guthi kioro no moka githi kwira ndagitari uria witagwo thondeka wada tondu maundu ma maingi turaria ni ti mandagitari wa kawaida nendaga ndagitari wa specialist tondu gwiraga atiri gwicire na imani meciria makao ni uria wathomithia ndirageria gwiciria irio cingira haria ndacikorwo cie njigu
tigo tondu kaingi mundu ariaga na hinya mundu irio nyumu ikoro cijigu kugo na iyo kairia cia tigo cieke orori ciuka uko cirio jigo uguo ndikeke bucobaga mai we urahatwo bomete maundu maya ni uri wandariria ndageri kurora rira ndona tondu cia tigo igora ijigo idwe kufiu twari ucuru kinye gigira mama manene no jigo ni ta ucuru fiu riu uka hahari nikyo njira andu angi guthiku atikoro difference ngire ino tikega igithukagia kindu kiubitwo kioro kigere gikiiwo igatindikwo na redi mujaga atinda kiradi kahora gukuri he balance radi igitikagwo mwiri kigucia gituma ituria mwiri urenda mai tumaga gukuma kioro ini kiu riu agidi kuati babie clean cleansing urathukia balance uratwobirwo githiago kigucia gituma uratwobirwo gikinya haha ri ni kioro kira twiri akiagirire kuma wega kugo na ndona atrio na wanyo mai matiguteithia tondu mai mokaga moka haha no matioka huko ndona haria mai ndani ndagitari mundu agikwenda agikuona ku riu tukora haria greenhouse Adams no office first floor greenhouse namba 19 no ni kitu gikoro Nairobi hospital no tu aba ukiona ndukuru office-ini ndagitari ni mwega ni gitagwo Paris Cafe ndagitari Kairu ni mwega muno ni arathondekire ihinda nene thutha guthie madagitari maingi na tutakumenya niki mugeithia muno gitagwo Paris Cafe mundu rarikana no wamuthondekire mamu wao hyperiod riraga to ndithathimitwo 2014 ngirwo ndinayo nginyua HP pylori kit na ndionaga ta yathirire acio ni ndari horo wayo anyuaga na heirwo anyue to when aina thina wanda muno to witagwo IBS kana kurungurirwo no ndukone na HP pylori Lui perero na dagiru nuko rwakinywa ona dagiru nuko heo to riu ni tare aguga ni waigita ucurori akiuria kiega athiaga guthondekwo murimu ndagitari to ndoya gecirio urare ho ni perori kimithondekai gatiru kun marorete tondu perori yari oho ituraga handu-ini ona agĩkĩrwo nyitania kiuria kiu na gĩkĩ njũrage mũrĩga na ndagĩtarĩ ni ndina thina wa kũimba ndiraheirwo dawa cia H pylori na ndiraigua wega after 3 weeks no ndiraimba njĩtagwo Florence ucio nĩ wanyitire we acio nĩ kĩmbũirio nĩ waingĩ H pylori kit iritwo tarĩ irio icio nĩcio maheagwo nĩ ndagĩtarĩ acio nĩ maroria nĩ tarora ndindagĩra mana heo H pylori tondu ndagitari uria mathiite kuriwe areci ni turonda twanda na thina wao ti H pylori na dai na turonda twanda ena thina ungi ndagitari wake atari aramenya ku ni uriku agiro ni gutigana na kumuthondeka kuria ndagitari nene mamenye ni thina uriku kuona ndakaheo H pylori kitondu yo ti thina wake ndagiro ni kunywa ndagitari tugitiri hama ugia atiriri no wikire ati mirimo mingi yumanaga na nda na kiria turaria niguo kwiragwo niguo twiciragia na niguo tuwi niguo ko niko njira ya mwiri wothe niko irio thiaga na mirimo ingi yure guku koguo tugaga ndenge thondeko wega ona mirimo ngi uka wega no thondeko ya ngoro ya higo guo ciga system no ni ku origin ya maundu thenge kama uni uko ria ndagitari kindu ni ciuria nyingi muno nyingi ndagitari kwero ate ni kwega na ciuria nyingi no mathaa nimo mararega he kindu njigua kuira ngoro ri kuhoro wa kuira ngoro gutahika icio nĩ cirehago nĩ thĩna ũrĩkũ icio nacio nĩ thĩna nĩ mũrimũ ũmwe ũcio twagweta ũcio wa gwĩkĩra irio ndwakorwo nĩ iregire guthĩa igagĩikara irio igaikara ndamu-inĩ igakĩiyũria gas kuo kuira ngoro tondũ irenda kuma nĩ kuira ngoro naguo maita maingĩ ũhota kuona nĩ tocio tũkukaga wa IBS kana angĩona akorwo kĩoro nĩ kĩega nĩ tũherĩta twĩtaga wanda kũrega guthĩa na tarĩ kĩronda gwĩkĩra ndairũ igaikara kuo nĩ maũndũ maingĩ atĩ ona ũngĩthiĩ ũthikĩrĩria andũ ta 10 maadrari horo wa matari thina munene tarwane hari andu 10 andu 3 gutiri muta igathina kada ungithikira ndo amehaha gutiri muta iwa kaundu kanira rede ni aiba agathi gunywa gatawa H pylori ati sore omeprazole tu twagwiteithia no ni thina ucio wanda ni mingi muno oru tukirikia ni atwikire diagnosis ikarega kumenyeka ndagitari makirega kwimenya the matura matengeragia karoda kada na tukirikia mirimu ya nda karoda kada ni kanini ni kugatari gatoka maiga toneka maigi andu aingi memathina manda me mirimu ingi tuthondeka no ti karoda kada ona tukaniga yuka no ti muno ala je ikaraga ha
Guku araji ni ndeba mingi no gukuri. Guku maita mengi araji ndu no mundo tenyo iria likamuthukira anyiria akaigwa gonda gutahika ni wita waraji no yaraji ria wikene ya gwithwa guku no yarauga ni afio nayo andu amwe indo imwe wekira guku ri itandete kwenda gwikiro indo icio ta iria ni gwetagwo muno kana ndi boco kana sukuma wiki wekira iria ndeno ndenda guthia iria ligaikara hau kaihura iregaga ndike ni gucukugege ndikwenda rimwe ta andu ingi iria ri ni twana iria ria rio mbire tari atwana tukona kindu kio mbiro na twana twaguthia iria ndu twaturiagwo na iria no tugikura enze to enze ya guthia iria andu magikurega gikinyihaga kahora andu aigi adult enze mwe ni tayarire wekira iria utire kindu ya guthia nikuigatwo ngimuno ndagitari mahinda maitu ni mathira na ngokona ni wathoma mwirorerio haria hothe uma tuma na ndagitari Kairo urio thondekaga horo wa njira ya irio na ni wakigo maundu maingi muno andathomera ho jaga wagire njika maundu gitirihe ndindo ndokiciongera mathaa mathukire niki uhikiri uguo njoro Thina na Inooro TV tugutigana aini aitu matutirihere tabarira ya Inooro Ruci-ini haya jojo kiharo ni kyanyu ajai